Nĩ tũgũteithania, niĩ ndirĩ na thĩna. Nĩ twarĩkanĩra, tumekubaliana, nĩ mũgoka ndĩmũthĩnjĩre, gũtirĩ na thĩna. Mũthenya wa Aramithi hĩndĩ ya mathiko ma mũini Joseph Kamaru nĩrĩo mũtongoria wa bũrũri aheanire gĩathĩ gĩkĩ thutha wa aini kũmũria na gĩtĩo etĩkĩre gũcemania nao thingira-inĩ wa iregi na arĩ mamũhe mathĩna mao, ũndũ ũrĩa wamũkĩrirwo na gĩkeno nĩ makiri ma aini arĩa mekinyĩtie mathiko-inĩ macio. Thikũ ĩmwe tu thutha wa kĩĩranĩro kĩu, kĩrĩa kĩratumũkire nĩ ngarari na mbara cia mĩario gatagatĩ ka aini matiganĩte, o mwena ũkĩgeria kuonania nĩguo wagĩrĩirwo gũtabarĩra mũcemanio ũcio, na arĩa angĩ makiuga kwĩna gĩkundi kĩrageria kũmakungia wara. Gũtingĩaga aini ehokeku, na ndingiuga atĩ kũrĩ mũini ũtarĩ mwĩhokeku, tondũ nani ndĩ o mwĩhokeku, onani mangĩnjagũra rĩ, no thiĩ ndingĩaga ũndũ wa kuga. Tirĩ na guoya tũkiuga nĩ ithuĩ tũratongoria ũndũ ũcio, tondũ nĩ twĩhokeirwo ũguo. Tũtingĩikara thĩ andũ 10 tũcagũrane, mini andũ 200 tũtwĩrane tũcagũrane. No mũhaka hagĩe na andũ arĩa megũtongoria nĩgetha hagĩe na kĩ na order. Kiugo gĩtagwo celebrity niĩ hakwa ndigĩtĩaga, na gũtirĩ mũini mũnene gũkĩra mũini ũrĩa ũngĩ. Mũini wothe nĩ mũini, tondũ Uhuru ndaneta arĩmi a kahũa, aretire aini. Na tondũ irĩ gũthua ndongoria itikinyagĩra nyeki o ta ngĩrĩ, marariganĩrwo atĩ ngucanio ciao cia gũtũma gĩikaro kĩa mũthenya wa Jumaine gĩtharare, thĩna mũnene arĩ kwaga kwĩhokana gatagatĩ kao. Nĩ gakundi gatakĩrĩte andũ ona 30 makanyitana atĩ anga nĩo, anga nĩ aca, niĩ hakwa niĩ am against. Aramera magacemania Uhuru Park etau ĩ we ahetwo appointment nũ. Tũcagũre aini kadhaa mathi matwarĩrĩrie kwĩ Uhuru, ni hau no nyone harĩ hega. Thĩinĩ wa ndũmĩrĩri kuma kũrĩ mwaria wa thirikari, moigĩte kumana na ũingĩ wa aini arĩa marenda gũgacemania na president, mũcemanio ũcio ũbatiĩ kũbangwo na njĩra ĩgũtigĩrĩra muoroto wa president nĩ wakinyanĩra harĩ kwamũkĩra mateta ma aini. Muoroto wa mũcemanio ũkorwo ũkĩmũrĩka mateta mothe marahutia sekta ya ũini, matigĩrĩre kwĩna muoroto ũmwe wa mũcemanio ũrarongoreria mathĩna ma aini, na oho gũtigĩrĩra nĩ mona kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire sekta ya ũini kaimana. Nĩguo kũhe kanya maũndũ maya mothe makorwo makĩmũrĩkwo kĩhinyio, rĩu mũcemanio wa Jumaine nĩ ũtĩrĩtio, kũrĩa ministry ya mathako na ũndũire yathĩtwo ĩrutithanie wĩra na anyiti itemi othe sekta-inĩ ya ũini nĩguo gũtigĩrĩra kĩoneki kĩa president nĩ gĩakinyanĩra. Ona wakinya mũcemanio, twakinya mũcemanio tũramba tũratuĩka nda ma director othe a ciama ciothe mea ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, karĩ kĩama kĩa MCSK kana gĩa kana kĩ. No ũyũ nĩ wa arĩa maretĩtie kĩrĩa mũcemanio ũrĩkũ, tondũ ona aya maranegena ona ti handũ marotĩtie mũcemanio. Mũndũ nĩ anjĩre mũndũ ũretĩtie mũcemanio tiga acio rĩu marĩa moĩ. Maroka gũtwenderia guo tũthirĩte nĩ tũkahũrwo, kaĩ tũreterwo mbara nĩ thirikari. No gũkĩrĩ na mwĩhoko, amu kĩrĩko kĩa president nĩ kĩrũmĩte wega, na no nginya mĩtaratara ĩrĩa ĩheanĩtwo kũhĩtũkĩra mwaria wa thirikari yambe ĩhinge, kwaga ũguo makĩũrwo nĩ inya makinyĩrĩte 8. Witũ wa nyina na Teresa.